Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ nĩ rũcinĩ rwega tuthiĩte na mbere wega na kwarahũka. Ani ndina mwĩhoko mwega atĩ nĩ ũtuĩkĩte wa kwarahũka no kaumagara nĩgetha ũthiĩ ũkemathire ũboco waku. Nĩ twaingĩra harĩ itĩna rĩa kerĩ harĩ tabarĩra ya Rikiumango-inĩ na ngakĩhoka maũndũ maku nĩ mega. Njĩtagwo PM wa Mbarĩ ya Wamera na tondũ ngũkoretwo ngĩkũmenyithia atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna CEO wa Williland na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maigana na megiĩ Uigithia na nĩgetha we wĩikaraga hau ũkarigwo kana no ũtuĩke wa kumĩra ũngĩtuĩka wa kũinvest na njĩra ĩhana atĩa. Rũcinĩ rwega nĩ tũtĩkĩte gũkorwo twĩna Mr. Peter Kimani kana PK ũrĩa gũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũmenya maũndũ macio na arĩa mamwendete mamwĩraga because of the Lord. Amen. Good morning. Good morning. Yes. Bana PM. Nĩ ngũcokia ngatho na ngakena mũno nĩ tondũ wa kanya gaka gaka ndatuĩka wa kũgĩa gũkũ kwa Wega TV. Nĩguo gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tuga nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na ithe ndakĩona gũkũ maũndũ nĩ mega. Gũkũ maũndũ nĩ mega na ngaikenera Mwathani nĩ tondũ wa kanya gaka nĩgetha tũke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ Uigithia na makĩria Uigithia thĩinĩ wa ng'ũndũ. Uigithia kũrĩa kwa mĩgũnda nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo twĩkaga na kũrĩa kwa Williland Investment Limited na nĩ tũkoretwo tũgĩteithia andũ mũno kũigithia na gũkorwo makĩgwatĩra mĩgũnda kũrĩa andũ mangĩaka mangĩrĩma na mangĩka maũndũ maingĩ. Nĩkĩo ngĩũkire maigaga mapema ndio best na nĩkĩo ndũkĩrĩ haha rũcinĩ tene nĩgetha tũkĩhote gũkĩarĩrĩria na tũkĩũhithie mwĩroreri witũ. Nĩguo no nginya tũngĩmũhĩgia tondũ kwĩragwo mũciĩ wĩ inoro rĩ ndũtuhagia banga. Toguo rĩ maũndũ nĩ magũkorwo makĩrĩ mega bata no mũndũ ũkĩra kũhagaria banga wake. Ĩni no wega ũkĩgeithie mwĩroreri ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa na nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro nake. Mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kuoya kanya gaka gũkũgeithia na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kuoya kahinda gaku na nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ twĩ hamwe haha na PM gũkũ kwa Wega TV na marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mwangi wa Kimani. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndiriganagwo nĩ kuuga ũguo tondũ maũndũ maya mothe matũkoretwo tũrĩ ahonoku na kuuga kwa Jesu nĩkuo kwega. By the grace of God niĩ director CEO wa Williland Investment Limited, kambuni yendagia mĩgũnda genuine na tũkoragwo na mĩgũnda mĩingĩ tũrĩa gũkorwo ngĩmũtarĩria kuuga gwatanĩra hamwe na ithuĩ tũtwarane rũgendo rũrũ nginya twĩrĩkia na nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma kaũndũ kamwe kana tũndũ twĩrĩ. Karibuni sana. God bless you. Thank you muno. Tukĩambĩrĩria bwana PK no ũtwĩre rĩrĩa tũrauga ũhoro wa Uigithia rĩ tũrauga atĩa? Ũhoro wa Uigithia nĩ ũndũ wa goro mũno bwana PM tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ Uigithia Uigithia nĩ ya mĩena mĩingĩ andũ makĩigithagia na mĩena mĩingĩ nĩ tondũ wa rũciũ nĩ amu mona Mũgĩkũyũ nĩ akiugire ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ na koguo ũhoro wĩgiĩ kũigithia nĩ ũndũ wa goro mũno thĩinĩ wa njane ya mũndũ na mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ rĩrĩa wĩ mũnini nĩ ũkoragwo na megutha maingĩ. Rĩrĩa wĩ mũnini rĩngĩ ũraruta wĩra nĩ ũraruta gabiacara nĩ ũkoragwo na megutha maingĩ na ũgakorwo nĩ ũrahota na gũgĩteng'era haha na harĩa na nĩgetha ũkĩhota gũkĩmatha ũboco waku na koguo rĩrĩa ũkĩrĩ mũnini nĩ hakoragwo he value mũno rĩrĩa ũrahota kũigithia. Kwĩ andũ maigithagia na mĩena ya shares, kwĩ andũ maigithagia na mĩena ya properties na tũtigithagia nĩ tondũ wa ithuĩ enyewe. Maandĩko nĩ matwĩrĩte atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa ũtigagĩra nginya rũciaro rwa kana ũtonga wake, an inheritance. Na koguo kũigithia gũkorwo kwĩna value mũno thĩinĩ wa maandĩko na koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno na nĩkĩo tũkire twarĩrĩria. Yes. Kĩrĩa tauga ũhoro wa Uigithia nĩ watũtarĩria wega nĩ harĩa mũndũ arenda kũhithia kĩndũ nĩ tondũ wa rũciũ. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ gũkorwo na aina cigana cia Uigithia tondũ rĩu thaa ici kũrĩ andũ maragĩcapa cerehe kũrĩ mũndũ rĩngĩ areciria kaũndũ karĩa areka no korwo nĩ gakamũteithia rũciũ. Nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ the types ya investment iria tũkoragwo nacio? Wow, investment platforms na avenues ko ciĩ nyingĩ mũno mwĩroreri witũ na especially tukĩarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ tũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo ndĩgĩtuga ndĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ tondũ wa kĩoneki gĩa gũteithĩrĩria andũ aingĩ nĩkĩo na tũingĩrĩte thĩinĩ wa industry ya real estate. Uigithia wa mbere ũrĩa wa mwega mũno ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa properties tondũ property gũtirĩ hĩndĩ depreciateaga in value. Kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩigithia namo, kwĩ mũndũ aciumaga akaiga uigithia wake no aigithie kĩndũ ta ngari ũguo
no njega ni tondu it's an asset no ni wega kumenya ati kwi kundu ungigithia no korwo ni value ya the ne kindu wita inflation inflation ile yathi na mbere gikaga ati mbeca ni ruzaga value ugakora kindu ta the consumer basket na consumer basket means ati riria kindu kiria ungiragurire ngiri miaka 3 mithiru kiria ungiagurire na ciringi ngiri 1 muthenya wa umuthi uraingira supermarket warora kiria wagura na ngiri ukainaina acha mundu auma na karatathi gukihiura irio tatari kindu wagura tondu muturire ni uthiete na mbere ni uthiete iguru muno indo ikagia goro inflation igakorwo iguru muno na koguo the value ya mbeca igathie nawe igithiaga thi ni tondu wagiru koguo kwi kundu ungigithia waigithie in the next 5 years wakora kiria waigithirie mbeca icio ni kurucirusite value no ekohe sure bet imo investment ya goro ni ya properties tondu ria wagura mugunda umuthi tuge no igithia he mugunda na wagura tecigi ta 200,000 kiaya fulani handu kana 300,000 mugunda ucio wambagia ku appreciate in value from that moment no gathi uki appreciate in value so in 5 years time value ya mbeca ciaku iria uragurite nacio ngiri cio 200 igakorwo appreciate 5 times kuni wakorwo na value ya mbeca ukira ringiria ringi ungithire maybe ona mbeca icio uige mige account ini savings account tondu reke gwire bwana PM na undu uyu matire magukirwo muno wega ni tukumitie muno savings na especially kuiga savings ugakorwo we urathukuma uigage 5,000 na ni njega kuiga maybe 5,000 tondu ungia kwambiriria hau ndungikura ucio ni undu umwe ni wega ku underscore undu ucio ati ono ko ni 5,000 uraiga account ini cigathie ki appreciate ugathie ukiiga cikiongererekaga uguo mbeca icio no cia guteithia na ihenya muno nima ni uguthii ukibuild wealth yaku pore pore no indo cio no cia guteithia na ihenya muno tondu andu aria mateithika muno na mbeca iria ci bengi ni amoya maruni magekuria toguo ri urenda gutwira uhoro iyi mbeca the liquid money cash at bank kana mbeca ya ci moko-ini ci baribari muno ni ugwati utangigithia mbeca icio wina rengo ya kuoya karuni wikurie otherwise ungiuga ati ugusave miaka 5 usaveaga uguo mbeca icio value ya no ya guteithia muno mundu andu aria ma benefit muno ni aria moka makoya maruni mau magathie mundu akaigithia kana agekondu undu ucio kamuteithia na akota ku generate more income at the end of the day those are the people who benefit koguo we ugikorwo wina mundu agikorwo igithitie handu especially ga property ini uramenya o mwaka kana mweri umweri ga property gakwa ni value kareka atia karathie na mbere gakiongagirira ukire other avenues I've just talked about property because that is where I am and that is what probably I value most tondu riria for instance kwina andu ndenderie migunda 5 years ago I would give an example around the year 2017 migunda ndamendagiria 400,000 500,000 at most kuria Ruiru thaici riu migunda iyo 5 years down the line migunda iyo tondu maukite magatwira tondu riu ukwana Wiriland gagatwira migunda tondu watwendeirie ri tuteithie ikwendia value ya migunda iyo currently ni 1.5 million within a very short period of time ona mundu ucio kiria kiigithia utajia mundu wagurire to foroti ta 5 kana to foroti ta 10 ko to kwe mundu okire spree ya ku invest kona ni agura hau uguo kagura to foroti ta 10 riu we othia mundu ucio e appreciated in value to a great extent ati age disposed to foroti ta 10 each at 1.5 million ona that's close to 15 million vis-a-vis the investment ira igireire nayo ya mbeca itakire nyingi tondu 500 by inona ni handu ara lejira kugia na almost 10 million in appreciation ya value ya property yake very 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 ni wega muno bwana PK na no agitutariria wega at least mundu ni akumenya at least haria urathie ku invest kana haria urathie kuigirira ni handu ha kugia na umithio muthenya wa rucio tondu atwira muthenya wa muthi wakaga rucio na riu ndenda utwira atiriri benefits cia kuigithia ri ni iriku tondu riu ni ngithie account yako gikora ina million igiri ndikiri mutongu kana hau gukiuga atia ndu yagitie mundu wa Ngai riu utonga riu ni mbeca icio ndinacio kana what are the benefits cia gukorwo tukiigithia. Thank you so much. There's something I teach people when I'm teaching about this aspect of investing na nyamu ndimita the asset ownership ratio and the journey to financial freedom
muno muno buildagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo asset accumulation of assets or wealth accumulation. Rĩrĩa ũrenda gũkorwo financially free or living a financially free life, the best way you can do that is to increase your asset ownership ratio as an individual. Nayo nĩyo njĩtaga njũragia mũndũ atĩrĩrĩ, we PM rĩ, when we talk of PM rate, you are one to how many assets? If you want to that journey of financial freedom, you must answer that question very comfortably. So you are equal to your assets. Your asset base. If you want to walk to be financially free, increasing your asset. Now, asset iko na maundu maingi muno to mugonda. We talk about shares. Those are your assets. We talk about maybe buildings. Iria wakite na maundu ta maugo. You are one to how many? For instance, you would say PM is 1 is to 10 plots. That is your asset portfolio. You get? Not what 1 is to 1. But in terms of your asset accumulation, you should always be 1 is to something. So the more you have those assets, the more you are acquiring them, the more you are heading to your journey of financial freedom. Because the beauty about assets, they help you to accumulate wealth or to make money. Money now, you are able, money works for you. Toguo rĩrĩa wĩna asset kana wĩna ng'ũndũ kana indo iria gũteithie ũinvestite nacio rĩ nĩ hotaga gũthondeka mbeca narua na to moka rĩu ũkorwo ho nĩgetha ũthondeke mbeca. You know there are people where biacara ũrutaga no nginya ũkorwo ho nĩgetha ũthondeke mbeca, otherwise ũtarĩ ho biacara nĩ tethirĩte. But the beauty about us ona ũkomete rent no ũraingĩra kũrĩ andũ mathiĩ kwĩhangia makũrĩhe na meke atĩa. So the more you have those assets, the more you are becoming financially free at the end of the day. And that is the greatest thing as an individual in your investment journey. Agakorwo taruo kwa wĩra to shares wĩigithĩtie kũndũ kona maybe in a sacco or in a company. Kamenya shares icio rĩ nĩ irathiĩ kwanagĩra dividends, interest on deposits na dividends. Tondũ saccos, especially saccos nĩ iraga dividends wega na interest on deposits. Mwaka ũgĩthiĩ harĩ ũguo no tũgagĩtwo tũkĩrwo kwĩna njahĩrĩra. Exactly. Na no the beauty about SACCOs, it's membership owned. Koguo all the revenues that they generated from SACCOs ni cia member ya. Kwa the end of the day ukoni urarigithĩtie million yaku ko ta shares, whatever they are going to ni ũrĩkinya wĩigua na wandĩkĩrwo gaceki kega. That is now the beauty of asset ownership, and that is why as an individual you should be focused more on increasing your asset base. Especially we mwanake munini na we moyuthi beũ njĩthĩ geria muno tondu andu beũ njĩthĩ nowadays marona indo wega na mahota kuona mbeca tia gutura ikeno-inĩ matige kugemia bypass muno. Exactly. Na gutinda magituthumbura gukubara na tumituriro tugari tungi twina atwahe tukuguo igwa ka kinywa guo akaruta inegeno ni guchapa sherehe. You see, there are people who are into that, but at the end of the day miaka no iragithie muture no uraturikia ukona andu agi nginya ni maregire kwambiriria family tondu marenda gutura oro-ini ucio wagiki na horo wigi kuigithia niguo gikoragwo ambiriria start early. You lazima mapema ndio best. Start as early as possible. Mundu aje kugia na discipline tumite uguo nigetha riu tuike wa kuigithia nigetha tuike wa gukinya haria wiriragiria riu aje kwara kiondo gia gukorwo ina discipline very na riu tutigithagia no tondu witu tondu turi na generation, we have a generation no nducio ni undu mwega no ndirakenera mwathani ni tondu mugathe witu the president ni arakira agicokagira undu ucio handu haria othe athie ohoro wigi generations that are coming limu no tondu waku ni tondu wa future generations na nikio to encourage andu even young people and adore maratwirorera if you are able even to invest in the frontier areas we kundu tha ici ugithie ukona tari githaka na kundu kuu ni urenderio ringi broti ku be yukarigwo atiri guku no ngugura ringi urenderio 1,100 2,200 ukarigagwo there is no value no reke ngwira na kundu guku urona gukurite na ugathie na mbere na ukagia na uthini wa na mbere hindi mwe kohana githaka ni kurikana Thika road ino hindi tathie kagandu matura moragira
kia Burundi tondu uria yakihanaga riu thaa ici ni ukiona manyumba uria magiakitwo kuguo ukiigithia ri ona haria ungitwarwo kuigithia nduigithagia for the present moment you buy and invest a property for the future you look at that place not as now in 5 years handu hako hahana atia in 10 years time tondu thie korwo turathie mundu wa Ngai aca Ngai ne utuhe matuko maingi na ku uhoro wagie kindu ta miaka 10 guthira ni kaundu kanini ni tori uthie ukerwo uigithie na policy ukareherwo policy education ya mwana waku ukerwo igithia mwana uyu waku agikinya kuingira form 1 that ukerwo that was at 10 or 12 years ni ukakorwo ki benefit ukona miaka 12 time mingi muno rege kama mundu gakaraiha wagikora ni gakinyirie no come is that opportunity na given a liquid cash you kageria the some we call analysis paralysis kwa analyze maundu nginya watuika paralyzed at the end of the day kwi andu mahana uguo watwara mundu kamuraigithia haha kwa no ndireciria mwaka ugathira no ndireciria miaka iri gathira turaga analyzaga akaanalyze and somebody said and this is the beauty about life that without taking risk in life you can never do anything ona uguo ukirire umuthi ona gukira faratu kuika it takes a lot of risk uguo tuoka kuma kuria tumire tuoka guku ni ko risk we have taken a risk and talking in life if you are not willing to take risks as far as your investment journey is concerned and you take risk by faith again which is very very important you are not able to advance ne kole mo ne guthie na mbere ona wigie uigithia waku yes bwana PK wirorirwo ni andu the young generation yes mundu araigua ukiaria horo wa kuigithia kaigua macime maundu manene muno tondu wa gweta horo wa kugia na buroti horo wa kugia na mugunda horo wa kugia na nyumba horo wa kugia na gakari maundu ma muthemba ucio horo shares horo policies ya insurance akaigua urarie maundu so deep na maundu maroneka me manene na mundu uyu erora arona we kuringana na mapato make ndakinyite hau ndenda waririe mundu uria mwire atiri we nigetha tondu ona we haria umite nigetha uke gukinya gutuika CEO wa kambuni igweta na iraigwika niki kiu kidrivaga mundu ukaigua riu ni ndakinya handu ni ngwanjia kuigithia thank you so much bwana PM nigwenda kwariria mbeu njithi na mundu uratuthikirira na aratwirora muthenya wa umuthi ndimwire ati gutiri hinda rikinyaga ugakora ati ni waiganira riu ati ni hindi ukwambia gwika ki maundu you know no ta no nguheanite example ya kuhika na kuhikania ndimuhujia ngiaragiria andu anini nake na ringi ni ugukora mundu ukamuria atiriri why have you not settled agakwira atiriri njitiririe kugia wira njitiririe nyambe njake maundu maya mahano riu ri ti maundu moru ndiriga ati ni maundu moru no thini wa life bwana PM ni wega ngwire ati guti hindi ugakinya I will say that life is a problem every morning you wake up is a problem to be solved warikia muthenya ucio ukamenya hena problem wa solve na warega gu solve probably nikio gokira rucio ngai akuhe muthenya ungi wa rucio ukire ona uko na ire fijiguaga atiriri wokira kamenya watuika solution ya thina wa mundu niguo kugu wale mundu uyu mbeu njithi ureuria kana hihi ni agakinyanira kana ni hinda ririku riagiriru ria kwambia kuigithia ri ingimura ati hinda riagiriru ni rio riri wambiririe start it now na nikio njariri horu wigie witikio tondu reke ngwira ekorwo wandikitwo na wona ciringi 30 mweri ureo ciringi 30 ungi waki na 30 ati wambire tugaga wike budget ugayanie which is okay ungi waki realistically wambie kwaki na ciringi 30 mweri it may take you a long time before you advance and move to the next level. Na hu no turi bwana PK tugia atiriri ni thukuma 30 ici ri nicio nyumba nicio gya kurio niyo school fees niyo inginyirie guku niyo maundu makwa mothe na no ajira ati njigithie uhoro cio kuhandika atia good rio ngukaga gwire atiriri ukia ni 30 ona kana 50 ri there are many avenues ya kuigithia no ndu no uri utari mwanjia kengwire undu ucio undu no uri utari mwanjia ngirisi that ri he kithomo turathomire muratonge wakwa Wiz an investment analyst ratwira ya horo wigie 50 30
20 rule thĩinĩ wa maũndũ megiĩ investment no gũrĩgie budget na ndĩrathikĩrĩria ndĩrona nĩ ũndũ mwega ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ũkorwo nĩ ngiri 50 rĩ ciringi ngiri 5 hau rĩ ci ciaku ũcio nĩ ũndũ wa mbere kũmenya ũguo to kĩu nĩ gĩcunjĩ ũrĩa tũkĩaragĩrĩria ona thutha tũgĩciria tondũ kĩu ũmenya aruta wĩra na 45 ũramenya wĩra na 45 by default tondũ ithano nĩ gĩcunjĩ gĩkana STY nĩraigua ndeto icio gĩcunjĩ tondũ Ngai akũhete 90% no ndakũhete akũhete 10 so akũra ici 90 nĩ ndathime ici 90 nĩ ndathime rĩrĩa ũrutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 na igũteithia mũno there are many investment options iria ũngĩhota kwĩigithia nacio na nĩgetha ndige kwaria mũno na ndĩki ũndũ ũyũ rĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ etha handũ harĩ ona ngoro ona ũngĩkomite ona ko nĩ ngiri 10 o mweri ũrĩrĩhaga kanyamũ ko nĩ shares waiga ũrĩigithia gĩa ngiri 10 o mweri know that is my savings kana hihi he andũ wathiĩ ta kambuni nĩ nyingĩ na ta kambuni ĩno ya na Wildland Investment nĩ ũkaga tũgakwĩra no ũigithie ũrĩhage installment up to 1 year 1.5 years woire kĩaya wĩige deposit nĩ tondũ nĩ ũkĩ accumulate ta wĩige ta deposit ya ngiri 50 balance tũkũhe mwaka mũgima 6 months 12 months ũrĩhage kahoro ũcio nĩ gwithia wa mbere na kengwĩre bwana PM rĩrĩa watua itua na we commit atĩ mbeca ici ngiri 15 irĩthia investment meciria maku nĩ mahingũkaga ũkamenya atĩrĩrĩ no njĩke kaũndũ kangĩ nĩgetha hote gũ supplement my income and I can earn more and make more money tondũ somebody said andũ ma advise mũno atĩ rĩrĩa wona economy rĩathiĩ igũrũ kana maũndũ mathiĩ igũrũ you scale down your living me I advise people find other avenues to earn more toguo mũndũ atige gũikara na gĩkabũ kĩmwe harĩa tweragwo harĩa ndaumĩrĩire noho ndatũraga bura hapana weka ũguo nĩ gũtũra handũ hamwe kwa ihinda inene mũno nĩkĩo twari ũhoro wĩgiĩ ikinya rĩa wĩtĩkio ũkahoe broti ũwĩigĩrĩre ũmenye mweri ndĩrabatarĩkana ciringi ngiri 10 kana ngiri 15 nĩgetha rĩu meciria maku makahingũka okorwo ũkĩraga thinacara atige gũikara ina comfort zone tutige kũmenyera rĩu nĩ handũ tweragwo atĩ nginya kũrĩa andũ mamenyerire thĩna sorry to say toguo nĩkĩo mũikara mwanjagia kũmanĩrĩria mũkambia kũmanĩrĩria na thĩna ũndũ wa ma nĩ atĩ ũngĩwakina that mindset no ũtũre handũ hamwe na no wĩka maũndũ andũ arĩa meka maũndũ nĩ arĩa njuge matekaga risk na andũ arĩa mathia na wĩtĩkio ũyũ kara ũcio ũndũ na wĩtĩkio tondũ rĩrĩa weka ũndũ ũcio bwana PM meciria maku nĩ mandandamũkaga ũkageria kũhũrithania meciria what else can I do apart from this job that I'm doing can I do an extra thing to earn an extra income no ukahota kuona Ngai nĩ akũhe ideas na to kũhe ideas agakũhe kĩndũ gĩtagwo the ability to implement those ideas which is the greatest tondũ maandĩko maiga atĩrĩrĩ without faith it is impossible to please God kũrĩa woye ikinya rĩa wĩtĩkio no wakenia Ngai by that alone Ngai nĩ akenio nĩ ikinya rĩu woya na koguo nĩ akũheaga ideas nyingĩ ũkonana no wĩke no wambie kwendia indo online ũkathi ũkagũra indo na rĩngĩ ngiri 5 ũkamultiply mbeca icio ũkona within a month no make next even 100,000 tondu no ire kinya ya wĩtĩkio no ndu watura harĩa waikara thĩ na ngiri 30 wageria gũcigaya ũgacigaria ũguo ũkona gũtirĩ kĩndũ gĩetigara at the end of the day ũrĩkora no stagnate na no waremwo nĩ gũthiĩ na wathiũrũka handũ hamwe ihinda inene nĩ tondũ wako wa kĩndũ gĩtagwo kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio na gũkorwo wĩ intentional being intentional with your saving plan and with your investment plan rĩmwe nĩ woyaga nginya ũgathiĩ kwa nĩ tũthiaga ũkoya nginya kĩaya ukahota kũrĩha deposit ũtoe icio igĩko imako no tondũ nĩ we commit no nginya cioneke nĩ ũkarĩha no rĩkie twĩ thukuru rĩ mũciari nĩ arĩhaga school fees no rĩ hatigire kũrĩha ndionekaga tondũ njiguaga vision goes with provision exactly and God cannot provide where there is no management where there is no management God cannot provide maandĩko maiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis atĩrĩrĩ atĩ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ
ati na yothe ri gutie kindu kiamerete guku thi there was no shrub, there was no tree, gutie kindu ona kiamerete na Ngai ndatumite mbura yure ni tondu gutiere na mundu wa kumanage God, there was no man to manage nikio Ngai atatumite ginya mbura nigetha mimera yume no ri yombire mundu when he created a manager na agicoka riu akiuria mbura nigetha indo tondu ni hona manager tu tabiri gutuka manager siriu exactly manage what you have effectively and efficiently and faithfully toguo toiga tukiambiria ko ni ngiri 50 ukamenyaga ndirawa kina ngiri 45 tondu ithano ni gicunji icio tutiaragiriria ithano ni gicunji ni wehokeka na ngiri 50 ku Ngai no akuriricira ingi ngiri 100 tondu ni amenya ndakuriricira 100 ni ukuhekeka na 10 gicunji ndakuriricira milioni 1 ri ndugakona thina kuruta ngiri 100 gicunji Mwathani arogoce ngorie ndimugujia ndu ucio ni njaregeria ndu horo wigie Uigithia no horo wigie kwihokeka yes thank you muno bwana PK ni watutaririe wega na watwira riu nigetha mundu nigetha utuike wa kuingira hari gitaru kia andu aria maigithagia no nginya umenye uria ungigia na kaundu kangi ga gwika utige tu guikara o situation iyo iri iri haria wandikitwo no ho turaga ndu no ndungiureka na hau na riu ndiro tuteithia atiriri riu ithie twimbe unjithiri kana andu aria ringi turona ta gutari na mieke tungiota kurealize opportunity atia nigetha tutuike agwika the next other thing. Wow, that is a very good question. How do we realize opportunities? Wa mbere as young people ni wega kumenya ati opportunities ya ku-invest na there are so many opportunities. The only thing that we need to do is to be open minded na ukorwo twina desire because everything starts with a desire. Desire propels you to a vision. Tondu ria ungia ku desire undu taru mupana PM ungi desire muthenya mwe ni ugaikara runda kana muthaiga undu ucio ni ugakinyanira muthenya umwe tondu desire ni yo yambagiriria na undu uriku ucio wambiriria na desire yo ni uhota riu Ngai agathia akirithite maundu ma gututeithia ku achieve your dream and your desire that you have had for a long time. Who as young people the first thing that you need to have is a desire. I desire to invest. I desire to grow my asset ratio as an individual, my asset base. I want to grow my asset ratio as an individual, my asset portfolio, sorry. Na kuguo when you have that desire then be on the lookout. There are so many opportunities. Na wegale you cannot be probably a jack of all trade. It's good to be focused. Taru ni da desire. Actually hogoda gukuria ningi atiriri tondu no agitwira tukira opportunity ri that means kirega thasa mani nakyo gathio wete no tondu maundu namo ni maingi guku nja maria mangitumo nginya lose focus. It is also good to be focused. Toguo no gethaga ri tuke mundu focus. Tuke mundu focus. Umenya atiriri I would desire korda watu itua ndirenda kuigithia horo wigi properties. This is the line that I want to follow. Nigetha no gatuika riri you become a thought leader in that area. You know, you don't become a jack of all trade and a master of none. So you can even grow your skills, you can grow your knowledge base. Taru horo wigi migunda ni ndawendire muno da ngiri horo wigi wa real estate. I saw the potential that there is in real estate. I saw the potential to change people's lives. I saw the potential to actualize dreams of people. You know, there are so many people out there mena dreams nyingi cia kuona properties kugia na mĩciĩ yao. And so with that I saw a dream na ngigia na desire kwenda guteithagia andu na muthuru ya gutwira kaundu handu na ngikena muno tondu ni gatuteithia tuthiete handu graduation ine yo ri muthuru ucio akirugama agituria atiri andu aria mena degree ta ni marugame haha tamoya moko iguru matuire andu anini moko aria mena degree makio andu anini out of 100 wakora ni ta andu 10 tu mena degree ko gitwira atiriri andu aria ingi mejua kari ugo noguo ginya statistics cia bururi hana andu aria mena degree no tukire gucerekera ni andu anini no majority ni andu aria mekuria jua kari riu andu aria mekuria jua kari he kindu magaga ni magaga ugi you know that knowledge ya ukama na ke idea riu gitu he idea gitu riu tondu ni uthomete you have the skills you have the knowledge come up with an idea ke idea kiega gikuhota kugira mbeca takira ke iniwo ni getha exactly gaya kwa ke idea kiega gikuhota guthi kugira riu kuria mbeca iri tondu mbeca nyingi ci kuria jua kari kuria macinani riu turari horo wa bottom
bottom up ku ni ku indo ire no ni tondu we ndwihota guthie akorwo ni guthie marigithi ndwihota guthie kuingira ku kwendia ndithia ndungihota no riu ungikama na ke idea ni kuhota kuingira kuria magite andu aria me ku ukohote kumahe dio na kihote guku ni gukuhota gukuhe ta mpesa mundu hari othe ikarite that's an idea ithondekero mundu wina degree mundu muthomu no ni irateithia andu aingi muno irateithia the masses from the ground koguo ngikama idea ni the key thing na ndungihota kwa the other thing bona PM at in this life you are earning and your wallet the weight of your wallet and the weight of your earning is determined by the solutions you provide. Riu ha wallet ri ni tahe na kio ni hotoka kurugamira na ngucia kirathi gitu ni kirathie wega muno ndona andu ni marathi na mbere na kwaraniria na ithi magitumenyithagia ni maratunyiterera ni maratuigua na njira njega na ngukihoka we hau no urathoma kaundu kamwe kana kangi kangituma utuike wa kuigithia na nigetha rucio rwaku rugakorwo rwi rwega kwa ihinda ri tukwamba guikiria ndagika imwe tu na nigetha twacokeria tuka tuinikireirie na ngukihoka no urathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade and course to our number 0713-810-752 and get 80% scholarship, or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping and nurturing technical and professional skills. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Na hatarĩ nganja wĩ mitambo-inĩ ya Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũingĩrire kĩrathi nigetha tumenye ũrĩa mũndũ angĩtuĩka wa kũigithia, na twĩna CEO wa Nawiri Lands Investment na ngũkĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere na kũmenya maũndũ ũrĩa ũngĩka nigetha ũtuĩke wa kũigithia nigetha rũcio rwaku rũgatuĩka rwa kwagĩrĩra. Nĩ twacokereria bwana PK. Thank you. Na rĩu ngwĩciria rĩu kwa ihinda rĩrĩ na njĩra nguhĩ no ũtwĩre summarize ũtwĩre rĩu nigetha mũndũ aigithie agĩire gũikara atĩa nigetha tũthiĩ tũinĩkĩrĩirie. Thank you muno bwana PM. Nĩ wega kuga atĩ
oro Uigithia ndari horo igi desire ndari horo igi ko mudo intentional tondu ngia ukorwo wina that intention ndungihota gukorwo ugitwarithia na meno kuigithia wega na riu kambuni ino ito ya na Wiriland Investment Limited ni wega kuga ati property twina nyingi tondu twari horo wigi avenue cia ku invest na one of the major avenue ni horo wigi property investment na riu kambuni ino tugaga our tagline tugaga invest and thrive ati uigithie na uthege kiu nikio kioneki gitu rira woka kwa na Wiriland Investment Limited ni ukaigithia na ugathegea you invest and thrive na guthegea part of our slogan ni twikoragwo na passion muno nayo ni tondu guthegea guku ri oko ni wagura care ni Ngai aga provide indo cia gwaka ti uturauga ni ndagurire care na kia kiu gituraga handu hana oko ni handu mugunda wa kurima tondu kiri nawe migunda engirimeka ukarima na ukaimia ni tondu wa wagire wa mwathani. The other thing ati our mission and our desire is to dari horo wigi andu ingi mena dreams cia own property. We are there to actualize that dream and we have very prime properties. Taru twina properties twina cio kuria mundu gwitagwo Joska na njukire ndina offer nene muno turemeza Christmas offer tondu tukigirire uhoro wa mambura twi thiguku-ini so we have a very unique Christmas offer area twina brought cia haria Joska handu hetagwo hakuhi na Ndovo-ini kuma ne action in sunshine kuma haria Joska town wingira o kilomita 9 nginya haria mugunda wituri na ni kundu ukiri kwega tuna brought cia 50 by 100 handu haria na brought icio turendia 480 cash. We have a cash offer and a very unique cash offer of 480. Koguo riu uka brought icio turacindagia 550 no riu twina offer nene muno ni ndondo wa Christmas. We have dropped the prices nigetha to favor customers ito. We are selling at 480 cash offer na mundu kwenda kuria na installment twina installment ya nginya mieri 6 na turamwenderia brought icio na 500. Brought icio cina title deed ready title deed ati woka twara site wona na wenda nginya gwika search tugukuhe search iyo nigetha uthi wike na uhote kuigithia koguo brought ici handu hega tuna brought nyingi 50 by 100 jihoru and we are selling at 480 cash na ciringi 500 ukira na installment na riu gwitu tugaga woka ni henda tugotithia kuigithia na kuhotithia kukinyaniria kioneki kiu giaku ni tuhuthitie maundu wina 50 ni ukota kubuke aya tutoka tugakuhe period iyo ya mieri 6 o mweri wako ni uraigithia kindu kundu kuria no ndu cio gako kiri mwega so igohoro wa gutua itua riu ndakuoni uria ungitua itua niguo uria ungiko wi intention no tua itua na uigithie na nigetha tugithie na mbere yes ni twakena na riu gwiciria ni tugubanga muthenya ungeri tuke twendie broti icio wega tucithathaure tondu mwe tugite guthomithania niguo kiugo giaku kia muthia kwi mwiroreri ukimugagira uhoro mwiroreri wa Wega TV ni wega muno ni tondu wa kuoya ikinya ria ihinda riaku na nigetha utwirorere guku kwa Wega TV na ninjui ni wathoma kaundu kamwe kama tumaundu twiri twigie uigithia na twiga ati nduigithagia ni tondu waku we mwenyewe ni tondu wa nginya ruciaro ruroka ni tondu wa generation iroka na twiga nigetha walk to your financial freedom ni nginya ugie na kindu gitaga asset portfolio wende muno udifainagwo ati we you are to how many assets mundu umwe tu asset ta 10 ta 5 na no abagia na emwe wathi ukibuild it ugo tondu reke ngwire bwana PM rira waigithia kamwe wona ritwa ri taito-ini yaku nducio ni ugukenagia na tamyo ya kwenda kugena kangi ndukaenda kuthigithia wenda guthio na mbere ni tondu nducio ni ukenagia indi reona ati you own part of Kenya ni kuoni gatiri ona riria Ngai na Kenya gaku ona riria Ngai ara ciana cia Israeli ni kumatwara bururi wa kiraniro ri amena na tiri waku ni ungamuhe umenya ni wetikirega ni itura ria wa uni tiri tiri wa kundu kuu ko wi muikari wa kundu taruiru kuria office citu ikoragwo cia na Wiriland okoro tiri wo aruiru ngigwitikira ni ukawuni ukamenya ni wetikirika thini wa itura riu so company eno ya na Wiriland Investment we kuria ruiru town hau niho tukona office citu ngitucerera haria building tagwo Star House building second floor hau ngitucerera no tukorwo wina hinda riega na tukwerethere na no tukinyere na namba ya thimu ya office itu ni 0723 409 409
na tukirona ngenda-ini cia social media kuria Facebook ni ukuona na Wiriland Investment Limited ni uguthie website gutwirorere kou na wone indo iria ciothe turakiheana nigetha uke tuguteithie ukinyiria horo wiie Uigithia na horo gonjerithia ni tondu turi hau ni tondu waku tugite na madam haha etagwo Catherine wa kuma kuria kwa na Wiri na kirio haha na staff acio ingi na Wiri ndikamageithie kuria guothe mari na arata aria guothe maratwirorere ni gwirite arata ingi muno twi guku ngai ro murathima na mwike wega. Asante. Nĩ twatĩka nĩ gũkorwo twĩ nawe na tũkwĩhoka ica ikuhĩ nĩ tũgũcokereria haha nĩgetha ituke tukirute wĩra ũcio na nĩgetha andũ aitũ matuĩke agũteithĩka. Thank you so much. Onawe mwĩroreri ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na ngũkĩhoka nĩ wagĩthoma maũndũ maingĩ mangĩtũma ũtuĩke wa kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Ndona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, mũndũ wĩtagwo Winnie Kamau, Kimani James, Priscilla Njoroge, Reverend Edward Mwangi, Lilian Kimani, Mĩrĩ wa Nyĩrĩ, Duki Jagat na ngĩingĩ matwandĩkĩra ndũmĩrĩri nĩ twacokia ngatho cia mwanya. Gora mũndũ wĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji nĩ eharĩrĩirie mũno nĩgetha aingĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ na ndereti ĩgũtũma tu Monday yaku ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Niĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ okorwo nĩ kwenda kwa Ngai. Njĩtagwo PM wa Mbarĩ ya Wamera. Good day, ũrĩme gũkumia. Ngai witũ akũrathime. Amen. Thank you. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. You're going to die. Maybe not. How did you guys end up catching him? Where are we going now? To see someone about my job. I don't understand. You don't understand what? Are we going to the game? Please quit doing that. I just want to have a shot of whiskey in peace. I came to apologize for missing our appointment the other day. Oh, you need to come up? Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. Mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia na mageria nĩmo mahota, na nĩkĩo we mũhũri biacara ũgĩtungumania biacara-inĩ yaku tũrĩkoragwo tũrĩ cemba. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga gũtambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara ĩtiganĩte nĩyo Hustle matũũra-inĩ. Oye mobi nĩ horire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni wenda nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ atongoria mũingĩ bũrũri ũyũ ũrĩ pirira-inĩ gĩthomo tũrathoma tũkarigia macori-inĩ nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ ũkire Nairobi na ndatwĩre. I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Good morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto? It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV. Jamani, kupendwa raha, raha, kupendwa na wewe.
rumba imetamba, sauti soli na dieri ya kumechacha. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown. Ukokonyita nore mwe tuwaekete mwanane wa motumia. Kirira otoguo kiragwetwo kirira ni kirira mundu oneire ni mundu wi muoyo na arendwo neire ni indo iria ciho na no etwo mundu oneire ni tondu mundu rume kana mundu anja. Muciari wothe ri wira wake na urangeri wake he kana gaka hi uthiragira mwana uyu warua urire kiana kinene no ngiaga kumupampa no ngiaga kumutumberia nya gutumberio no wako nyoge gakirafu reke tuweregane. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana, na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ. Aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post ngũrani ta W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Oho no makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mĩthemba yothe ya electrical products, mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank, na no makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House 2nd floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721250846 kana 0712828896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosec. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire bamĩrĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na buroti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia 2,000,000, na marĩ na cia mũigana wa 50/100 irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi 1.2 warĩha cash kana 1.3 warĩha na installment. Na kuo Sagana marĩ na buroti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway
iria marakwenderia na 750. Nyahururu kwa jua kali marakwenderia 550. Mala mariona broti cia muigana wa 40 by 80 iria ire kilomita 3 kuma Kangundo Road nacio marakwenderia 650. Broti ici ciothe no book na 1,100